One, karibu sana. Nĩ ndamenya mũroria Karo wa nyina wa Mbecieko nĩ arathire thigũkũ. Rĩu nĩ Mose wĩkuo na no nĩ makĩhanaine tondũ kanyamũ gaka agambagia biũ. Rĩu gũkũ ndona nakuo gwa Twitter mafans no maingĩ na mwaki onaguo no ũkĩrĩrĩmbũkĩte. Wangeci wa Kabiũ, Njenga wa nyina wa Mũkuha, John Kanyuĩra, Maga Nduta, Thank God Njũgũna, na kanda ĩtagwo na madamu ĩtagwo Kombio Kanjoroge. Na mundu ugwitwo Githioro wa Ngurai. Githioro wa Ngurai aranjuria ati kamutanahe gitonga copy tondu mwena njini njini nguo cia mucii no gitonga ukiene cia uyu akoragwo akĩresist. Oh, nĩ kũresist. Nĩ kũresist. Haya, rĩu mũkĩaria cia resist rĩ, he ndũmĩrĩri ĩtũmirwo nĩ mabarothi ma kuma ta mabũrũri 10 ũguo ma rũraya, na ndũmĩrĩri yao nĩ ĩrakarĩtie baba mũno. Reke twambe tũthikĩrĩrie baba ekuaga kũrĩa arakara. Ndarakara. Hawana hali ya demokrasia. Wakenya hawajawaambia Amerika rais yao ni nani. Hatujaambia Waingereza waziri mkuu yao ni nani. Hatujaambia Ujerumani waziri mkuu yao ni nani. Wawazi kuambia Wakenya tu rais wa Kenya ni nani. Wakenya wenyewe wanajua, sio? One, reke ngwire kiria giatuma baba arakare uguo tondu mabarothi mau megũtũmĩte statement makauga atĩrĩrĩ, kamũiria mĩario yothe yarĩrĩrio rĩ, mũtongoria wa NASA Raila Odinga ambe etĩkĩre atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake nĩ William Ruto, nĩgetha kũngĩkorwo kũrĩ na mĩario o yothe kwario yanjĩrĩrie hau. Ndikĩũĩ ka KJ ndereti ĩyo nĩ ũkũnyitana, nĩ ũkũmĩnyita mbaru mũrũgamo ũcio wa mabarothi macio? Nĩguo kwĩna marũa, no ndigwĩciria kaũndũ karĩa kararakaria baba mũno makĩria nĩ marũa mau. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa maratwĩraga marathiĩ gũcaria mahinya kũrĩa marorete nĩ kũu Ngeretha na Amerika, na rĩrĩa macokire ona we atarĩ aracoka, wakiri wĩtagwo James Orengo atwĩrĩte atĩ mena arata aingĩ mũno mũno makĩria mũrĩmo, na atĩ arata acio nĩo mekũmateithĩrĩria magĩcoka gũkũ mehĩtithie. Rĩu angĩkorwo he ũndũ ũmang'ũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa ũrĩa monire kũrĩa rũraya, moigaga Akenya matikamenya, no rĩu Akenya nĩ maumbĩrĩirio ũmũthĩ nĩ irũa rĩu tũronire, makamenya nama andũ aya nĩ kũingatwo maingatirwo mũrĩmo, makĩrwo gũkũ tikuo mũgũka gwetha mahinya manyu mena mũingĩ wanyu Kenya, thiĩi mũrute wĩra wanyu kũu. No mũno makĩria rĩ, njuge atĩ irũa rĩu ũrĩa rĩandĩkĩtwo rĩroiga no nginya kũgĩe na mĩario, na mĩario ĩyo ĩkorwo ĩ mĩario ya gũkũria bũrũri. Na niĩ ta rĩu ũrĩa ndĩragwĩrire tũratindire kiumia kĩgima, nĩma kwĩna mĩario ĩrathiĩ na mbere. Rĩu nĩ twĩyũrie nĩ mĩario ya gĩthemba kĩrĩkũ. Ta rĩu ithuĩ kũrĩa matũũra-inĩ tũroiga no nginya tũkorwo tũrongoreirie mĩradi ĩrĩa ĩkũguna mũingĩ, na mĩradi ĩno tũmĩturumithie na vision ya mheshimiwa rais na thirikari yake ya Jubilee, tondũ nĩ tũĩ oige na maũndũ mana arongoreirie. Hau nĩho kĩgĩna kĩa thirikari gĩgwĩkĩrwo. Ũguo na ithuĩ macinani tũnyitithanie cioneki iria twĩ nacio na maũndũ maya. Rĩu mĩario ta ĩyo nĩ ĩrakinyũkia bũrũri na mbere. No mĩario ya kuga atĩ mũgate ũkũgaywo atĩa, nũ ũgũtuo prime minister, ĩyo mĩario na kuga atĩ niĩ itarĩirio gũtirĩ mũndũ warĩirio, Akenya nĩ mararia. Kiumia gĩkĩ nĩ tũrahingũra mbunge, na twacoka mbunge gũtirĩ constituency thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩtathurĩte mũmbunge, na mũmbunge ũcio na mũgambo agĩrĩirwo kũrehe harĩa metha-inĩ mĩario ĩthiĩ na mbere. Gĩtonga, thĩna mũnene nĩkĩ? Nĩ kũigua ta mũraigua ta mabarothi maya ma mabũrũri ma rũraya maraingĩrĩra ũtongoria na mĩtaratara ya ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya? Baba ti kũrakara arakarĩte, no kũririkania andũ a Kenya atĩ Kenya is a sovereign country, na Kenya nĩ twĩyathĩte na nĩ twĩna ũmenyo, tũtikũbatara PG, tũtikũbatara parental guidance atĩ twĩrwo ũrĩa tũgwĩka. Bũrũri wa kũndũ ta America kana European Union kana ona UK, kĩndũ kĩrĩa makoragwo nakĩo gũkũ nĩ interest cia bũrũri wao. Matikoragwo marĩ gũkũ nĩ ũndũ wa interest cia ciakwa kana tũraku ĩrĩa ĩngĩ kana andũ a macinani. Makoragwo gũkũ na interest, makoragwo gũkũ na interest ciao na makagitĩra interest cia ing'ang'i ta icung'wa. Otherwise rĩu rĩ nĩkĩo ũrona na rĩu rĩ na rĩu nĩkĩo ũrona nĩkĩo ũrona andũ aya rĩ nĩ marona interest ciao rĩ nĩ iracabwo wega nĩ thirikari ya Jubilee, marona atĩ Rĩu twerekeire kwenja maguta kũndũ kũgwĩtwo Turkana. Nĩ marona nĩ makũhota kuonjoria maguta. Nĩ monete na matũire ũrĩa matũire mahinyĩrĩirie tũgakuiria irima kahũa bũrũri ũyũ. Tondũ kahũa ta karĩa twendagia kaingĩ gathiaga mabũrũri macio mathiaga European Union na kũndũ gũgwĩtwo America. And na nĩkĩo wonaga ũhoro wa kĩndũ ta kahũa ndũhotaga gwĩka atĩa ndũwatuĩka as much as twendagia kahũa mbeca nyingĩ mũno rĩ, arĩmi aitũ matũraga mahinyĩrĩrĩkĩte ti ta mabũrũri marĩa mangĩ ũngĩthiĩ ma South America kũndũ kũrĩa ũkona mũrĩmi wa kahũa nĩ mwĩku atĩa. Koguo andũ aya tondũ nĩ matũire kĩrĩa interest ciao nĩ iracabwo wega rĩ, koguo matingĩthũra kũnyitanĩra na thirikari ya ing'ang'i. Kimani, mĩaka ya hau kabere rĩ, ndaiguaga atongoria a Jubilee mũkĩnegena mũno atĩ mabũrũri ma rũraya nĩ maraingĩrĩra ũtongoria wa bũrũri tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga nĩ maranyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro. Ona mĩaka ya hau kabere rĩu kĩratũ kagĩcenjanĩtie kũgũrũ. Atĩrĩrĩ, ona ngwenda kwambĩrĩria no nyambe njĩre mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga atĩrĩrĩ, kahũa ndũngiuga ti kwendio Amerika kana kendio Ngeretha. In fact kaingĩ gathiaga Ngeretha na tondũ nĩ wagũri kũu nĩkuo thoko ĩrĩ, na ti mũndũ wĩthuragĩra thoko mũno ĩ ta harĩa agũri marĩ. Koguo gĩthomo gĩa economy tigana nakĩo, thoma gĩa itoi kĩa bara na kũhũrithania andũ icio no ũhote, no ici ingĩ. Ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio ũgwĩtwo Baba arauga rĩ, niĩ ndetĩkania nake for the first time, nĩ ngwĩtĩkania na Baba atĩ nĩ ma bũrũri wa Amerika tiguo ũngĩtwĩra no president witũ nauga andũ a Kenya nĩ moĩ, na nĩ ma andũ a Kenya nĩ moĩ president wao etagwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake etagwo William Ruto na thirikari ĩratongorio nĩ kĩama gĩtagwo Jubilee, na ithuĩ nĩho tũrĩ hau Jubilee-inĩ. Na andũ a Kenya ona nĩ moĩ agenda inya cia maũndũ marĩa mekĩrĩtwo kipaumbele ma gũtwara bũrũri na mbere, na nĩguo marauga atĩrĩrĩ, we mũndũ ũgwĩtwo Baba rĩ, wakorwo nĩ ũrenda kwaranĩria na andũ aya rĩ, ndũngĩkĩaranĩria na thirikari ũtaratambũra, no nginya ũkĩambe ũkĩmenye atĩrĩrĩ kwĩna thirikari bũrũri wa Kenya. Koguo hau no njĩtĩkanie na ma-ambassadors, no ningĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, mabarũthi ma mabũrũri arata aitũ, na nĩ arata aitũ ona amwe makwa matitwendete na kũrĩ amwe ao matatwendete, no nĩ moĩ atĩ tondũ nĩ maragia ũhoro wa democracy rĩ, na nĩ process ya democracy ĩkĩrĩte thirikari ĩrĩ ho gĩtĩ-inĩ rĩ, no nginya marũgame na democracy. Koguo twambe tũmatĩĩre nĩ kũrũgama na democracy, lakini nao matĩĩe sovereignty ya bũrũri wa Kenya, atĩ ona mabarũthi tio megũtwĩra kana nĩ tũkwaranĩria na Baba na itoi ici kana tũtikwaranĩria nacio. Ithuĩ ta andũ a Kenya nĩ ithuĩ tũgũikara thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũrenda ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkinyĩre andũ atĩa, tũrenda ũhoro wa manufacturing ĩcreate mawĩra ũkinyĩre andũ aitũ atĩa, na macio ũguo KJ auga rĩ, twacoka mbunge rĩ, tũgũgĩikara thĩ o mũthenya kuma wa ĩrĩ nginya wena mũthenya mũgima tũkĩarĩrĩria macio. Hangĩkorwo he mangĩ gacuri, na nĩ wega tuge ũguo, hangĩkorwo he mangĩ tũrenda kwarĩrĩria makonanie na ũrĩa tũkwenda kũgovern kana tũkwenda gũtwarithia bũrũri witũ tũgĩkinya gĩthurano kĩngĩ. Na niĩ nĩ njugaga itarĩ na guoya wa kuga atĩ katiba ĩno twĩ nayo ĩrĩ na mathĩna ĩnamo. Mathĩna mamwe macio rĩ, na niĩ ndakwĩra rĩrĩa President Uhuru Kenyatta augire we shall revisit ũhoro wa mĩkora thĩinĩ wa judiciary, ngwenda kũririkania President Uhuru Kenyatta na nĩ tũramwĩra ũhoro ũcio no nginya tũrĩ revisit. Wakiri nĩ ekũnjũragia haha na nĩ ndamwĩra rĩrĩa hingo ĩyo tuma break atĩrĩrĩ, judiciary ĩno rĩ ĩna mĩkora rĩ, ndũngĩcoka uge Judicial Service Commission ĩrĩa createtwo nĩ katiba gaka ga 2010 rĩ, Judicial Service Commission ĩna officers makinyĩte 9 harĩ 11 arĩa arĩ judicial officers, mĩkora ĩ thĩinĩ wa LSK, mĩkora ĩ thĩinĩ wa magoti maitũ, atĩ uge ũngĩenda gũtwara petition ya gũtwara jaji, ngwĩraga wakiri hingo tuma break, hingo wathiĩ na haha ngũhoria ngari matawa, atĩ kwĩ jaji niĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩnjĩra thiĩ ndũgame igoti-inĩ mbere rĩake ona kana ngũragĩte ngire, tondũ ona ngĩkinya igoti-inĩ rĩu rĩ nĩ anduĩrĩire cira. Koguo maũndũ ta macio ma JSC rĩ, tondũ nĩ ũndũ wĩ katiba-inĩ rĩ, Gũcenjia Judicial Service Commission ti ũndũ cosmetic kana ũndũ mũhũthũ ũguo andũ aya marĩ ũkora-inĩ wa Judicial Service Commission mawakiri Haya. marenda gũtua. Nĩ ũndũ wĩ katiba-inĩ, na kũgarũra nginya Judicial Service Commission ĩyo nĩ ũndũ ũkũbatara referendum. Koguo rĩrĩa harĩkinya rĩ, nĩ twaranĩrie ta Kenya, tũranie atĩrĩrĩ, katiba ĩno nĩ harĩ na tũtithio ĩ tũkwenda gũthiĩ tũkĩrũngaga icũrĩ, tũkorwo na bũrũri mwega, bũrũri mwaka wa 2022 na thutha-inĩ tutagacoka kuona itoi cikiuga atĩ nĩ ciacindire gĩthurano nginya citaparticipatire. Horera oro ũguo, ngwendaga gũkũhe kanya ĩ, no ndĩrerwo nĩ Ken wa kũraya atĩ arenda gũtwĩra kidogo tu mohoro make maikarĩte ateke. Twambe No tũmũhe kanya, ndagathome icio cia baba. twambe tũmũhe kanya, tũcoke tũcokererie na wakiri.